Ũũ nĩguo maũndũ matinda thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu rĩrĩa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ wĩitĩkire barabara maiyũirwo nĩ matũkũya. Ihoya rĩao rĩrĩ rĩmwe tu, kũrekererio kwa mũmbunge wao Moses Kuria ũrĩa ũraire akĩhorio cũrũ ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani gũkĩrĩkana nĩ atharĩkĩire na akĩguraria mũtumia ũmwe. Mandĩko maya magĩtarĩria kĩrĩa kiuma ngoro-inĩ ciao na tũtũnwa twao tũkĩinaga nyĩmbo cia kũnyũrũria maobitha borithi makiuga nĩo mũhĩnga harĩ wĩyathi wa Kuria ona kũrekererio gwake. Rekererio mũndũ witũ atũrutĩre wĩra tondũ nĩtũĩ nĩatũrutĩire wĩra. Na rĩrĩa maũndũ mehĩrĩirie maobitha borithi meyumĩria kũng'ethanĩra nao na haha mahũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũmaharagania no nao matikwĩharĩirie kũgũagũa na mũrũgamo wao uma ũmwe tu. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na iti yake, angĩkorwo nĩ arahetwo cash bill rĩ, ndakĩrekererio. Na thutha wa ndagĩka nini maũndũ mahorera na maobitha borithi mehera mwena ũyũ naguo mũingĩ wona mweke wa kuonania icoka ciao oro rĩngĩ mahinga barabara makia mĩaki ya mataĩri ũndũ nginyagia gũtangĩgerekire na mũthako wa nyau na mbĩa wambĩrĩrio oro rĩngĩ gatagatĩ kao na maobitha borithi. Kũrĩ tũtirĩ na gavana, tũtirĩ nao MP ũrĩa tũroya atĩ nĩwe maitho maitũ nĩ matũnyita, mbona mararega kũmũrekia nĩ ũndũ wa kĩ na nĩ arahetwo cash bill. Kuria hingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani etereire gwakinywo igoti-inĩ ona gũtuĩka mũthenya wa ira mũcirithania Kennedy Cheruiyot nĩ arathanĩte arekererio na bodi ya ciringi 50,000.